video ya muthenya wa umuthi ni yaku we ukoretwo kenda guikara muturire healthy no ninge wabiriria ukaremererwo gatagati mahitia tiwe ni tondu tanie njumete family itari na more of choices na nijuwe aige aito maimete family ihana uguo ona kana muthenya wa umuthi mararis family ihana uguo na ni tondu ndiagikuire dikiri o muoyo ni tondu daheyagwo o kiria kia kana dari yaga kiria kia provide kana kiria kioneka ni tondu hau niho ugi wa mami witu wakinyete na tondu ndiagikuire dikiri o muoyo muthenya wa umuthi no wona dabiriria gweka nutrition course damenya uria irio ipureyaga a big part theini wa mwiri witu angikorwo ni mecirerie ni mikire ya maundu ona nginya maundu makuhituka kana ni shukuru kana maundu interactual things maundu mau mothe ni maditamainaga na kiria uriaga ngi decide ati ciana ciakwa ni nguirera makorwo na relationship kana ni ngumafundithia gukorwo na good relationship with food na ni tondu woguo kiroko dimekagira decision dimatigaga nigetha mundu ecagurire kiria ekwenda ninge gwagikinya hwaini ri kiria ndacagura kiria ngumathondekera ri ninge ngamoria mundu ekwenda kuria kihana atia undu wa mwanya tu njikaga ni ati nga make sure kuri na matunda na ngamaigirira handu mangihota kuma access nigetha mundu aigwe hatiri kindu arenda kuria rucini akoya kiri itunda akihitukaga agithiaga ni tondu this is very important kwambiriria muthenya waku na kiria we wendete kana we make ire choice.